Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndirehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Ndeto cia magigi cia DJ ũyũ DJ Brownskin ciũkĩte rĩrĩa another DJ na performer DJ Fatso harorotwo nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mwanake Jeff Mwathi wakwĩrĩire gwake nyũmba, na DJ Brownskin na DJ Fatso marerĩkana nĩ arata a hakuhĩ, no DJ Brownskin arorotwo nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũtumia wake ũrĩa ũrerĩkana kwĩruta muoyo DJ ũyũ eroreire. Akenya nĩ marakario nĩ ciĩko cia DJ ũyũ DJ Brownskin ũrĩa ũronekana akĩoya kamera yake na gũfilm mũtumia wake akĩnyua thumu. In that video ya magigi na kĩeha mũno, mũtumia wake nĩ aronekana agĩkĩra poison thĩinĩ wa gĩkombe na kũnyua yothe. DJ ũyũ eroreire na agĩthiĩ na mbere na encourage mũtumia wake anyue that poison, na kĩrĩa gĩakorwo gĩkĩrakaria Kenyans even more nĩ kuona nĩetĩkĩra ciana ciake igĩkorwo ikĩona nyina akĩhĩtũkĩra kĩũndũ kĩu kĩa magigi na kĩa ruo. The wife nĩ akorirwo akĩhe DJ Brownskin some instructions cia kũrora ciana ciao akĩhurũka, na nginyagia akorwo akĩra ciana ciake atĩ nyina nĩ aramendete. At this point it was the action ya akĩnyua thumu na maya mothe, no DJ darastop mũtumia gũkorwo agĩka gĩko gĩkĩ, na nĩ arathiĩ na mbere na encourage akorwo agĩka ũguo tondũ nĩ ũndũ arenda gwĩka, na agathiĩ na mbere na gũfilm. Ũndũ wa magigi makĩria nĩ kana kao karĩa gakorirwo gakĩingĩra sitting room rĩrĩa gĩko gĩkĩ kĩa magigi gĩgũthiaga na mbere, na DJ Brownskin aronekana arĩ very relaxed na ndanakorwo akĩengutia mwana ũcio hakuhĩ na nyina. At one point nĩ akorirwo nĩ DJ Brownskin agĩtia mũirĩtu wa nyũmba kana wa mũruti wĩra wa nyũmba iria rĩrĩa nyina kana mũtumia wake akorirwo akĩhĩrwo nĩ that poison, na at this point nĩ akorirwo akĩra mũtumia ũyũ kana mũirĩtu ũyũ wa nyũmba akorwo akĩhe his wife iria. At this point ndarĩ bothered, ndaronekana nginya kũguthũka kwa iria rĩu ahe mũtumia wake, na rĩmwe nginya kaheuni kao. To those who have watched the video nĩ gakorirwo gakĩingĩra in that room na akorwo agĩkera nginya he mami iria. Nĩ actions ciakorwo ikĩmakia Kenyans mũno gũkũ gwa social media na makorwo makĩikĩria DJ ũyũ mahiga mũno. At one point Kenyans nĩ mathire back on social media mageria kũrora kĩrĩa DJ ũyũ ekaga on social media rĩrĩa ciĩko ici ciekĩkaga. Na at that point DJ Brownskin nĩarerĩkana kupost this video ya ciana ciao na mũtumia wake, na agĩkorwo akĩmĩcaption akiuga your death left a gaping hole in my life that I feel with the love we shared. Kenyan social media nĩ makorwo makĩikĩria DJ mahiga makĩmũria wendo ũyũ arari ũhoro waguo warĩ kũ hĩndĩ ĩrĩa mũtumia wake erutaga muoyo na njĩra ĩno, and he was just there relaxed encouraging the wife akorwo agĩka gĩko ta kĩu, na nĩ gĩko gĩakorwo nginya gĩgĩkũmithio nĩ a lot of leaders na andũ aingĩ gũkũ gwa social media. Na Mwangi Mũthiora ũrĩa nĩ blogger ũkoretwo ũgĩshare ciĩko ici cia magigi irahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ akorirwo agĩshare the side of the law ya mũndũ ũra encourage mũndũ ũngĩ gũkorwo commit suicide, and this is what Mwangi Mũthiora posted akiuga DJ Brownskin is part of this, tondũ nĩ akorirwo encourage mũtumia wake gũkorwo agĩka gĩko ta gĩkĩ, na akauga gĩkĩ nĩ gĩko kĩa murder. No nĩ some clip ngũkorwo ngĩgwĩkĩra haha gĩkorirwo post on the side of law maũndũ megiĩ gĩko gĩkĩ kĩa magigi kĩrathiĩ na mbere gũcio gũkũ gwa social media. Make sure nĩ turn on your notification na subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twekĩra video ĩgagũkinyĩra. Thank you for watching, tucemanie in our next one.